Muikareri gete wa IEBC Wafula Chebukati kwandikira murugamiriri munene Ezra Chiloba akienda atarĩrie itũmi iria ciacũngĩrĩirie gũkanjwo gwa gĩthurano gĩa president. Kwa nini hawasemi tufungue debe tuhesabu 1, 2, 3, 4 ndio tujue mshindi ni nani? Kiama kia Jubilee kwerekeria imathari ya kura kaunti-inĩ cia West Pokot, Bungoma na Uasin Gishu. Kama tungeshindwa tungekubali, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ngwatanĩro ya NASA kuga ndĩkanyita itemi gĩthurano-inĩ angĩkorwo mogarũrũku marĩa mendekithĩtie kamĩtĩ-inĩ ya IEBC matigwĩkwo. Na Shemania na Gathoni wa Mbũgua ũrĩa nĩ mũthaĩtiri wa ciana iria njũgĩ na itarĩ na ũhoti.